thabarĩ itũ ĩratũhunguria nginya itũũra-inĩ rĩa Upland, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, na gũkũ tũkĩte gwethana na mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 Daniel Njuguna, ũrĩa ugĩte ngumo nene kumana na ũhoti wake wa gũthundũra na gũthondeka macini irĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra matiganĩte. Thutha wa kwaria nake, Njuguna agatũtarĩria kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ yake. Na miaka 10 nĩguo ndathondekete thimũ ya mbere, no ndahũthĩrĩte mauthi. He macini ndatigire ndathondeka cukuru. Mũndũ akinya gĩtaĩri gĩkĩ kĩa tube ya ngari, ngekĩra mũbaibũ, ngacoka ngekĩra shower haha igũrũ. Mũndũ athiaga gwĩthamba, ko nĩ gũpampũra maĩ. Kanyũmba gaka nĩko wabici yake, na riko rĩake kũrĩa arokaga o mũthenya gũkinyanĩria methugunda na meciria make ma ihinda iraya. Na haha akoya indo ciake, agaka agĩakũraga nginya kĩndũ gĩgatuĩka kĩrĩa we arenda. Ndege ya mbere ndathondekire nĩ ahotire gũkorwo ndiarĩ na material cia kũigana na indo cia kũmĩ-control. Rĩrĩa yombũkire ndĩigana gũcoka nĩ yathire na ĩkĩũrĩra. Na tondũ tamerithĩtie ndatigaga kũhanda, Njuguna ndaigana gũkua ngoro kuna mwaka-inĩ wa 2013, Njuguna nĩ athondekire sensor kana macini ĩrĩa ekĩrire mĩrango-inĩ ya nyũmba o ũndũ ũmwe na ndirisha cia kũmũmenyithagia mũndũ ona kana mũici akĩingĩra. Sensor ici ndahũthagĩra nĩ ũndũ wa kũhota kũgitĩra ngũkũ ciakwa na kũgitĩra compound yakwa. Ndathondeka sensor icio, ndahotire gũthondeka sensor icio cia mĩrango na CCTV camera. Tũrĩ o mwaka-inĩ ũcio, Njuguna nĩ athondekire macini ĩno ĩrĩa nĩyo ngoro ya indo iria akoretwo agĩthondeka thutha ũyũ. Ũmwe wacio arĩ mũcuri ũyũ na ũrĩa ũraterefoni thimũ yake ya moko akĩhũthĩra kodi ĩrĩa we mwene athondekete ta ũrĩa aratũtarĩria. Maũndũ mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara gwĩka kũrĩa gwaku, ta rĩu ingĩkũhe ta namba ta ĩno, nĩ gũkorwo ta rĩu gũkũ gwakwa ũngorwo nĩ kwenda ũrenda kũingĩra na ũriganĩirwo nĩ kũhoria thitima ciaku, ngũkũhe namba ĩyo ndĩrakwĩra wĩkĩre, na thutha wa ndagĩka nini ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra system ĩno yakwa ĩrĩa ĩna global positioning system, nĩ ũkorwo gwĩka ũrĩa ũkĩhoria ta hũra one nĩ ũkorwo ũkĩgwatia matawa. Tũrĩ o kanyũmba-inĩ gaka tũgakorana na macini ĩno ya gũtũrĩkia matumbĩ na ĩrĩa yũĩkaine ta incubator, na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũtũrĩkia matumbĩ 3,000, ĩrĩa ũngĩmĩona no wĩcirie nĩ ya kuma nja wa bũrũri. Ĩndĩ ũyũ nĩ wĩra wa moko ma Njuguna. Macini ici nĩ ndĩcithũrimaga, ngeyakĩra, ngamenya mathĩna marĩa cingĩkorwo cinamo, na arĩmi nĩ manjĩraga nĩ njega. Na kuona ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie, Njuguna akoretwo agĩthingatwo nĩ cioneki kĩmwe thutha wa kĩngĩ. Ĩno arĩ macini ya kũbuta ngũkũ ĩrĩa arauga no ĩnyihie wĩra na gĩkĩro kĩnene. No na thengia ya maya mothe, Njuguna ndagĩte mathĩna makoretwo makĩmũthingata thabarĩ-inĩ yake. Ũmwe wamo arĩ wagi wa mbeca. Mwaka wa 2011 ndarĩ na station yakwa, signal ciakwa ndakorwo ngĩcitũma, no ho ngĩcoka gũkorwo kwarĩ na thĩna wa kĩrĩa hĩndĩ nĩguo CCK yarĩ kuo, ĩyo ya ũhoro wa gũthũrima mĩtambo, ngĩrwo ũtarĩ na license rĩu ũkorwo ĩka ũrĩa ũkĩ-broadcast signal ciaku. Oho Njuguna ndagĩte mawega angĩheana kumana na kĩheo gĩake. Ndiaga kĩndũ gĩa gũkorwo nĩ kwĩhumba gĩa kũrĩa, na rĩngĩ ongorwo nĩ maruta marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo harĩa ndĩrabatara, nĩ thiaga ngeka ũrĩa ngahota gũkorwo ngĩruta. Na hihi motaro maku kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marĩkũ? Talent ĩrĩa yothe mũndũ angĩkorwo enayo amĩrĩmĩre. Kĩo o ũndũ ũmwe na wĩrutĩri wa Njuguna nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ atĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa, na taranda ĩngĩrutithio wĩra no ĩtũme ũrĩanĩre na nene. Bata nĩ kũmĩmenya na kũmĩthingata.